Neitora inerea kama oha, geshigo inekia ubuge kia maragwa kaunti inia Muranga, kuria kabuni ya utabia wa mae Muranga ya Muhuro, ya mokirete matagi kumina manana, kuma kulege kudikia Irogo Nyakera Foundation. Kuringana na murugamiriri munene wa gikundige kiirongo Nyakera augite ati no ni njira ya gutigirira ati muinge kuma gicigo-ini giki wina mai ma kuigana ma gwithamba moko itemini ria kurigiriria gutherema kwa homa ya coronavirus. Murimu uyu tutiagirie kuoya na itheru tondu tathi othe muri umwe peke yake andu makiri hakuwe ngiri magana manana tari ni manyitetwo ni murimu ucio na ngiri mirongo ina magakua mweri ucio umwe. Kogu nikio rona maudu maria mothe thirikali ya korwegeka. Ni maudu magutuligiriria kunyitwo ni murimu ucio. Handu ini hake murugamiriri munene wa kabuni ino Mirinyaga. Ni uritie muingi uhuthire mai maria marikoragwo matangi-ini maya na njira igwete. Mahinda maya ni mahinda marito ona maitu twi WSPs. Ni undu wa gukorwo ati mai angorwo kwi hinda mabataranitie ni ihinda riri. Nigetha tutigirire andu aitu kuria guthe turaheana mai ni mona mai maiganu ma gwithamba moko tondu advice ya andu a health ni ati methambe moko na mai maraitika. Naguo muinge kuma mwena wa ngarari agicigo-ini kia ubunge gia Kandara MCA wa Wadio Simon wa Mwea ni ambiriirie kambeini ya kuheana thabuni wa gwithamba moko itemini ria gwikirira utheru ita njira ya kuhitana na king'uki gia COVID-19. Wega ta mutongoria ũrĩa waheirwo kura nĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa ngararia ndĩona arĩ wega kĩrĩa kĩnini mwathani aheete ngayane na andũ akwa thiĩ ngĩmaheaga thabuni wa kũhota gwĩthamba moko nĩgetha germs ĩno tondũ ĩrahũranwo nayo na ũndũ wa gwĩthambwo kwa moko ngerie kũhũrana nayo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa ngararia na nĩgetha andũ akwa arĩa maheire kura gũtikae kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩnyitwo nĩ thĩna nĩ ũndũ wa hihi kwaga ũhoti wa gũkorwo na thabuni. Ona kũrĩ o ũguo MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Muranga wa Mbui wa Njoki nĩ orĩtie atongoria ikĩro ciothe kuma kaunti-inĩ ĩno ya Muranga mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩthemana na homa ya coronavirus. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nĩ orĩtie ciikaro cia mbunge ya bũrũri ikorwo igĩcokereria nĩguo kũhĩtũkia watho wa kũhotithia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanjĩrĩria kũngania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩtiria moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. This thing been done, it has not passed the right procedure, but it has been done because it's emergency. We need as members of the parliament to come out quickly and to help the government, to help the president, to make sure that we are built to pass the things which are supposed to be used. We know there are some money from the treasury. We know there are some money which are coming from different areas. The president is trying so much to get all these resources together. Let's pass the bill to make sure that this money is going to the public. Ngũnjiri augĩte ũũ akĩaria hĩndĩ ya kũheana matangi ma maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria mũingĩ gũthingatithia ũtheru itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na homa ya coronavirus. Geri fotera Kameme TV, jetagwo Moirole wa Kangaram.